Aikari a kaunti ya Kirinyaga ni matanyitwo kugunĩka na mĩeke ya mawĩra thutha wa thoko njerũ kũhingũrwo mwena wa Kagio. Na nĩkĩo tũronire nĩ wega mbere ya mbura ĩkoira andũ aitũ moime barabara tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũtwĩkĩraga thoni maitho-inĩ maitũ. Gavana wa kaunti ĩyo Joseph Ndathi augĩte thoko ĩyo nĩ kũguna ahũri biacara a kaunti ĩyo ũndũ ũmwe na icigo itiganĩte. Andũ nĩ marute biacara na kĩo na marute biacara njega na Ngai wa muoyo nĩ arĩ mũrathima. Na hĩndĩ ya kũrugũrio gwa thoko ĩyo ũteti nĩ wĩyumĩririe Ndathi akĩũria ateti a kĩama kĩa Jubilee matige gwĩtigĩra kumana na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo kuo atĩ aingĩ ao nĩ makaga iturwa hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani. Njĩre andũ ma Jubilee mũciogope mũtikamake, twĩna numbers ithuĩ tũtwĩgũcindwa nĩkĩ tũrĩ acindi. Ningĩ nĩ agĩire kĩene kĩama kĩerũ kĩa NASA. Ona mathiĩ mathondeke ciama icu ciao mathondeke iti ũtukũ meke atĩa mũthenya wa ngũ nĩ wa ndũĩ. Thoko ĩyo ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ĩyo na ĩrakirwo na mũigana wa ciringi mirioni 39. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.